ate muthuri wakwa nikiuria muthuri ni aremirwo ni kuria itunda gwika atia ena miaka 83 na ndi na miaka 70 gwika atia ize kani riria nyuma na kanyamu kana ngorogo na kanyamu kidogo muthe ni ungenywa cai mitungi 5 hallelujah. Oh yes, baba wenu tuhingureire mirango tukona mawega tamaya thengio muno wa days roboro ni rwega muno. Actually it's a prayer rorero tuhingurira tafarara ya gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Thursday 3rd of February 2022. Karibu sana ndirahoka we mwega na ni uraire wega na warahoka wega na Ngai akuhingurire mirango oneo mehinga ne kuhinguka uga amen wetikia ta ibuku ria Mark 11:24 yete tawo baby top anyonete otuko uga bazu no no regire ni ndao kararia ngogatire nero baroda kamuno actually a very powerful one yani no reke ngwire ni ndire ngokararia riu hawajira ndakuendete otuko ri gutiundagete ora kongariura sabatura wa ihe nero akwera thome Mark 11:24 wamba wa maka Mark 11:24 hoya no etekie ate yokuhingurĩrwo mirango na wetekie ri ikahinguka Mariko 11 Marika 24 11:24 haigatiriri ati whatever you ask for in prayer, yes, believe that you have received it, amen, and it will be yours, amen. Ogetekia mirango tambeni ne kuhinguka ri yake hinguka yo bas tukirenda kiugo kia wiki eno mwathani hingura mirango ya kabesa ndiona kindu na wetekia na ni receive mwathani he muthikiria witu ogima wa mwiri twetekitwo na muthikiriria mwathani reke muthikiriria ucio ndakanathame kameme-ini ugetekia na ndaguthama ndikire chonjo. Good morning. Good morning. Good to see you. Same, thank you, and good to see you today. Katuraja ndako inaire iro ranyina ndaigua kenyina ya ndakura thimu ndio ndigakura thimu tukurigi arahorete ndakuragia atiriri arakeuria themwe ni ndacira atiriri nie ri ngeciria ito ohokoro uguo githomo kirahingwo ri mi nditamuneta kuria next week na uko tarehe 11 huko ni murinyo mwana ciana riu githomo ri uranjoragigie kethe mwe hwaini nie ni ndakumenya ura mwana hana okay amahingari hana atia nie ndiragikugang'aria thimo nie ndiye kuri orari tondu ndeigua wanjia kunjuraga atiriri ndakwana atia ndeigua waga magwitaga bazu bazenga koetanirwo ni muturire no ndramire ngira hau muturire na mirango hingorwo na twetekie na ni hingukite riu urari kungiurio ni mundu just around nidaroka wira no aroka wira riu kiuria kiria kibati kurio ri agire kuroka thiku kind of a question it's neither here nor there sawa bazu bazu ni ndadi kaneni sawa ndagitikira as long as no aroka we mugimari yes we thank God ni kwega gwito nakuo ni kwega muraire wega mwarahoka wega Ngai akumenyereire yes na niyo mothe niguo nyuma kunyitithania mucii rucini hena riri hena mwanake witagwo Wanjohi Wanjohi niwe wanjirire uria kwa kuria guthukite kwa mundu ka ngathiti akauga no ri ruta wira wa Nyari ana turagia na twaritie na muneneira Nyari eherio kana riria atari kuo eherio ni nguruta wira ucio tari wona rucine kindu ta thaa 11 uguo ngikura ri ngukiguaga kiengei Pastor Ben no kunyitirire PK Karikei ruta wira mwega muno akirehe kiugo thinge muthikagiriria ndathie nginya na kuria murorongo ndacoka riu ndaikora riu ningi ni kwarahuka anake marutire wira riu natigo guo nduru wa makia ri na ni ukomire
Kinya na kuru kanyoni karago kiraga tene. Njiguire kenge yake hujira. Nako kanyoni karago kiraga tene na kenguire. Othiroke tena kugua thio guo kana guku. Ata guseta kora. Ora kora no kiura. It's all right. Ogethie kwa ngoguo ri. Na nie ri. Nyuma kwa tumana wa njohi. Ukanyitithania wethe. Tondu wa njohi nyirite frere. Kiraga kundura ngĩnyitithania. Na rĩu rĩ, wewe na mwana ũrarera. Ndiĩ na mwana ndĩrarera. Ona ũgĩũkĩra ũrĩa itũngũrũ rĩ. Wagĩikara wega. Ona rĩu niĩ ngoro ndĩ sawa. Rĩu ĩ, mũndũ gwĩtwo wa njohi rĩ. Nĩanjĩrĩte ũhoro wa thĩna wa kamũndũ ka ngathĩti. Kamũndũ ka ngathĩti. Na ningĩ ũhoro ũcio nĩngũthondeka. Tondũ rĩrĩa maheirwo mwana kamũndũ ka ngathĩti. Mwarathimwo na mwana. Na tiarĩhire mataneti. Nĩkarĩhire. Karĩ harĩ. Nyina wa mũtumia wako. Nyina wake. Mother-in-law. Maikara kanyumba karumu kamwe. Kagathũnũ. Karumu kamwe ũguo hau gakomborete. Nyina rĩ nĩokire. Atinda atũraga kũu. Ndarĩ inũka. Wana mĩeri ĩigana. Kĩrĩ na mĩeri kĩndũ 6 nĩ mũnene. Ũcio kwenda rĩrĩ. Ũcio tũkũmũnyitithania na nyina wa mũiga wa busy. Amũtare. Mwana ũrakuruma. Mwana ũrarĩa. Na nyina atũra kũndũ kũrĩkũ. No, ĩtakorwo mũirĩtu ndarĩ aracokia hinya. Rĩu ona gaka ũcokia hinya rĩ. Thĩna wĩrĩ hasa wenyewe. Gathe gaka ka ngathĩti. Rĩu niĩ ndĩramenyaga iyo nderwo nĩ wa njohi. Na ira. Gatikomaga gwako. Naguo karumu kaigana ũguo? Karumu kaigana ũguo? Nĩkĩ amagĩra gũkũ? Ndĩkachanja karĩa tũkũiyĩte. Kai mana tũkũiyĩte. Naguo matũkũiyĩte na njĩra njega. Kĩndũ gĩka original ga Samsung no haithuru reke mathĩna ko. Wato ucoke gathĩti-inĩ. Tũkũiyĩte charger yanyu. Tũkũiyĩte charger-inĩ no nĩ makĩoe. Ngai. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria amenya nĩtũiyaga tũindo tũnini. Nĩtũiyaga bairo. Gũkũ CCTV ndũngĩthi kũra mũnana wa CCTV atĩ wana wa gũcokia kamera thutha. Nĩirwo headphones. Waiywo charger. Waiywo bairo. Wana wa mũthemba ũcio. Mũthikĩrĩria amenya gũkũ tũikarĩte ũguo rĩ. Tũiyaga charger. Tũkĩte nayo. Na charger ya watoto ima yao. Ima yake ngei. Ima yake ngei. Mũtungatĩri. Ndangĩrekeria ndungata ciake mbũri ciake. Ndangĩrekeria ũcio ti mũru. Ona korwo nĩ original. Nĩekuoya mothi. Nĩekuoya mothi ũkaba harĩa. No haithuru. Nĩakĩoya tondũ ngima yake. Yes. Gũkũ mũciĩ rĩ. Mũtumia ndakĩrekeire kũu. Niĩ taroka rũcinĩ. Rĩu makomaga atĩ ta he arrangement ya gũcũnga. Gatikomaga kũu. Gakomaga. Njĩra atĩrĩrĩ. Ino nĩ nyũmba. Mũtumia no araikarĩra cumbĩ. Harugagĩrwo haha. Mũtumia na mwana matigĩkoma haha ũrĩ. Gatumia gakorwo karaikarĩra cumbĩ. Gatumia gaka. Gatirĩ goka wega. Makaregeire kũ. Niĩ ndauga mwana witũ ndegũteceka. Rĩu akorwo na wĩra mũritũ. Rĩu no mĩathiaga kũhotorwo kũu. Nginya mwana amũmenye, amenye ũrĩa anungaga, amabond na mwana ũyũ. Ona rĩu rĩ, mĩeri 6 ciuarĩ rĩ, ona maũndũ ma conjugal rights. Ni wetetera mũthuri ũyũ. Niĩ ona ndĩrĩ mũteta tondũ nĩ mũrata wakwa. Twakinya mũrango-inĩ njihũrĩtie mbũthĩrĩ. Wa njohi ora, ndatigwo ndĩika mũrango-inĩ. Nako kumbe kamundu nĩ karokire tene. Rĩu aciro no nginya nduge ciro. Ndaringaringa mũrango. Gacuthĩria gacabi. Handũ ha kahingũrĩre rĩ. Gaikĩria ngathĩti hau rungu. Icio wĩragwo atĩrĩrĩ. Ndeto cia andũ erĩ marehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe ngatigana nacio. Aja ha mũrĩngĩti ũmwe. Na tondũ wa mũtio humbĩra mwana majangwa rĩ. Oya ngathĩti. Niĩ ndakĩũria ngathĩti. Wathiĩ ũĩ atĩ. Ngona mũtikĩria wakwa ndĩmũra maũndũ maikarĩte. Kamũndũ kau nĩ ka wana na nĩguo gũgacapotete. Ndamaka gwacapotete biũ. No gakorwo rĩrĩ. Na wĩra ũcio nĩ tũkũruta. Onokorwo tũgathina. Ngwĩciria hakiri ciakwa itinakera rĩ nĩ kĩnda. Nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ. Cia mũciĩ ti como. Akageciria atĩrĩrĩ. Ngwĩciria ndigana cia mũciĩ wao. Ameithĩrie ciaku. Wathiĩ ũĩ atĩ. Huria nyamũ ĩgwĩtwo ngathĩti. Thũgũrĩ Express. Daily paper. Gĩthomo nĩkĩo kĩrabatarania mũno. Andũ mohĩge. Yes. True. Ucio nĩ maratathi nĩ mwega. Yes. Ucio nĩ nĩguo wĩrora ngaruta. Yes. Ndatuĩka president. Wetangula kuga.
no no wega gutukania maratathi na muciarire no kirado ugakorwo wi a real example githomo kia maratathi macio roiga na gia guciarwo nakio aya wathi na gathutha kana haria thutha na ihenya mutikamake ona ciateithia ne nguhiha upcoming president governor Mwangi wa Iria kuheana ng'ombe nyili jaga ni amahe ng'ombe ni maundu maoka wega akerto kame iria na ithero ritiria ndero ni iria bas ndito kame gatagate nayo ukara gatagate nayo rehe ndangari ona guku wai mutumia kana we ubuthi kagege gaka governor wakura ni kururi Kenya njui kuga mbunge wetagwo Jamatia anyitwo na aranyitwo ni kwaria gone ni gucogera rehe ndangari na guku mutumia kana we ubuthi kagege gaka mwenzake wa kagege mwenzake Ndio kejera kwa gazeti ikai. Niko na thukono explain. Karibu sana. Ateroni ende. Ukirani. Ukaje na hori na mwe. Na mwiri. Marastia mweri wa mugonja hau uguo ri. Miario yaku ya hau mbere ondo ongementa mundu ri wari ubuthi. Ogoko cenjite ukacukera December. Wakinya January. Watukania na resolution. Uroko hitukite ri. Resolution yako rari riku. Ndugacinorana. Ndukarumana. Aya ona Facebook kana social media acha umero tutigiri agathaia tukari agone tunengere anake agathaia we yakwira riri ku uracoka na ruo karuo ukete wanje ni no te kuga atiriri ukaikia kiugo gya kihunjio kuga atiriri unginyange uikare na inia yaku to hende ndiona cio kenda kunjikia ruhi haya we nawe resolutions ciakwira riri ku atumia ataturi ni ngona handu haha ri tumate kuna riri kama uikarone ndo hako ikara jojo niko na riri ayo ni mwe yinde mo number 2 utiraga agide tora menya ciaku ndeto iria ndira nyihie ciene nyihie manwa haya number 3 nyihie manwa na number 3 mundu munene wa guku etagwo atia Roya Junior. Esta gota by the way. Ndio ule koroiga. Jo ige. Eke atia. Tugo kiu besti. Fred niguo ndakuona gathina ri. No gathimu tondoraga. Ake na maudoi. Nilipata kondomu kwa mfuko ya bwana yangu. What is the meaning of this? Huwa kiuria kihuthu. Tu ni kutupa agadresha rige kichuma kia Pastor Jenny. Agiriro riri. No gitu. Ogicokagia ciuria. Sorry, rege. Nilipata condom kwa mfuko ya bwana yangu. What is this? Igotire kihurwo ri eri indo iria cio cimuhuko ni twagicokia tabara yako arauka no ri hurwo igoti no ko dispose in the latrine Jack kinyozi wakazagana we eri indo note kerenyaga kare maratathi mamwe ndo no heri bare sorry die mawa toko hedi kiorie keu ni ndathi guthoma message ciaria ndiko refresh na kewega ni professor ha gutigo ndwathiete ni ni maraoru na ni sorry to ndiko ndagutheka anja ni huthu woe kiria kimuko ute kanonengera mwene cio ni mutumie motana ona toro tuku yari ongo hena mbeca igoti-ini ri anengere anengere what is the meaning of this meaning empty the pockets and throw ogwanda githungu and throw to the pitratrin sito cianjete ha Michael Jo gatonya ni monaga horoi tondu hena kingi kira kugia haya itima we maundu ni maritu ni ona ria mangitira riri mweri tondu andu mathia ruraya ri Pastor Jenny mathia ruraya ri akirogo tuigitwo ni cigambia ucio macokagia na mathaa matatu ri ni ndeka 10 kana ndeka ngukorwo ndikitie ciugo ciothe mena ciuria ucio ngarenda ateta murie tauga acha message ciero cine ciena tha jo we urehere kiuria
Niki ya professor akoragwo haha. Arori atia. Kana kanto guteithia family imwe. Arenda atia ucio. Reke tuteithie muthikiriria we arenda atia. Ikonya mateithirio rucinde. Gatonye ne ndakundutira ngobia. Madira na maundu maingi muno. Na ciuri ona no kwa maticokagia ciothe. Ni undu wako no ndu no thikiriria no nginya giteithio. Ate muthuri wakwa. Ni kiuria. Muthuri ni aremirwo ni kuria itunda. Gwika atia ena miaka 83 na ndi na miaka 70. Gwika atia. Henya mwitagwo riri Brenda machine ikaga atiriri. Ungikira ibabai ikaga barr. Unaona kwaje kwenda thitima ukagambia anjere juice tondu ri oria ngiriri tunda riu ri no guo nake oanywa juice iyo ri ukoro ikindu no undu umwe tondu gutire kindu weheria Brenda agurirwo Brenda na iko head ciana ciake cingihota kumugurira Brenda ni nyamu rithiaga matunda igambaga bado ayita kiuria ni wega twega iria atia nducokere ota ugoria we uracoki kiuria kiriko wauga atiriri muthuri wakwa ni aremirwo ni kuria itunda gwika atia ena miaka 83 na ndi na miaka 70 gwika atia nona muthuri uyu miaka 83 no kwa tena magego strong koguo kwenda athirwo matunda agathirwo ongoniki to magego maka strong agathirwo riu ena miaka 70 ri we no arie ogono ikorofia ri hana oguo no muthuri athirwo he mundu ngwira thina acio ni wena gukwira hauno ngani uko ni ndigatiga mundu ena na thina ni njobetwo wa guteithia Kairia majira ke agutuhe tabarira ya kwaraguka kwenda andu mena kogima no nduri no gima muthae ndukari uguo raria we Eba hamanya nikore muthenya wa iciriro haku tuguthomera mohoro ni Dani Wainaina kiuria kiu gitigotumagirwo mbici gikorio ikimagaya kunyitithania miciri haku ntareke imarire ndahera ona ni ngai nene ndahera ni chetagwo baby to aya ni ucio Kenya original mitambo-ini ngatho ni gututhikiriria goko Kenya na kora na Kenya. God bless you so much na toko norio mitambo-ini haha asante sana na gututua session nambari 1 ngai wa mwe akurathime ni